ndakugeithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe nigetha twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira tabarira ya rwega rwa mana. Hane haria tukaga tugathoma kiugo kia Ngai tukaigua uria Ngai arenda gutwira tukomiririo ni kiugo kiu tondu kiugo kia Ngai ni irio kuna na nikio tugitaga rwega rwa mana turiaga o muthenya na rigwa tuhe hinya wa guthie muthenya ucio tugacoka tukahoyanira ona ni tuinaga na tukomaniriria tukona Ngai agitwika wega na agitwarana hamwe na ithu. Ndina thayo ni menyeirwo ni Ngai ni nyonete wega wake na utugi wake na ciotha ciake na uingi wa tha ciake igakorwo ire hamwe nani. Mwathani agirogocwo. Ndina tunyite na Mirugi Edition tuine rwimbo rwake rwega muno tugithie na mbere na topic itu ya imera cia kuhariririo. Kahinda karia wona Ngai tagukiriire agakira na ndirarigwo Mwathani kai urenda atia nani tondu ni ukirite muno no koragwo agikuhaririria imera cia kuhaririria. Tunyite na Mirugi Edition tuine rwimbo rwake rwega muno rwiragwo Vairo cia wanga na Ngai ni guturathima na twike wega tugikire kuo cia kigoco tuine turi hamwe na twire Ngai vairo cia kwa nguru ndi aciteire na ni aheta vairo njeru. Mwathani arogocwo. Karibu sana mwiroreri Ngai akurathime na gwike wega. Haleluya. Vairo cia wanga tuagorea matuwega Satu siode Ianiro pinga yuso delia maondo Oyatea vairongoro agato eikisiaga Teaga vairongoro agato eikisiaga Vairo cia kwandera Sikretari angelo Ngai mokieto kama egato ire amuna Uraga kuria tukana nitakaithikire Nisiri victoria Dikanani Ngai vairo cia wanga Dikanani Ngai vairo cia wanga Imeujui asha gojui Ngai ageshenjire stui. Haleluya. Nolesia doa Teara vairo kuraga koikisia wanga Teara vairo kuraga koikisia wanga Kino sito sariete Ngai mokoria do Topo imiato iremu Tigara kuria do Kanani da teidekire Misiri victoria Dikanani Ngai vairo cia wanga Dikanani Ngai vairo cia wanga Siena bere kuheana deso No Ngai ni agarurire rogano Mwathani arogocwo. Haya cia kwandera dio sito sariete Ngai mokoria do komo igato iremu Tigara kuria do Kanani gateithikire Misiri victoria Dikanani Ngai vairo cia wanga Ngai vairo cia wanga vairo cia kwa nguru Ngai ni aciteire ruwe atu uturago haria twacemanitie nawe riria ndanyeriraga kanitha no urariganirwo njitagwo Sauro na Ngai ni agarurire ritwa riakwa na akirita Paul. Ngai ni agaruraga rugano rwa andu ona angikorwo mahana atia na ndukana write anyone off. Ngai ni agarura rugano amwe tukia turorire twari anini urigo Mwathani uyu ni agatuika kindu uyu ni gukinyia 20 no ni kuri Ngai uteaga fairo nguru na agatuhe fairo ingi cia wanga imera cia kuhariririo. Iyo ni koretwo topic itu no mwe ndirenda turore riri andu a Ngai mahana tamakwama tamakwamite mundu akurora kaiga uria ni akwamire ndikani urona kindu twitaga stored projects ndiraga no horo wa manyumba na migunda na reke ngwire ici I come across them every day. Mundu ni ambiriria gwaka ari na hope maundu ni mekwagira. I'm also a victim, let me put it that way. Ndari na hope maundu ni mekwagira maundu makihengeshana we ciagia ni ukurikia mwaka ucio ugakinya handu ukaremwo ni kurikia
hihi no arĩ na mbeca ciarĩho then all of a sudden ũgĩaka-rĩ gũkĩgĩa na kamũrimũ gĩũka ikĩoya part ya mbeca icio mwaka waku ũgĩstore ũkarigwo gũgũthiĩ atĩa. Hihi ũngĩrora everywhere nĩ ũkuona a lot of stored project andũ mambĩrĩirie gwĩka maũndũ but for one reason or another matiarĩkirie. It also happens mathomo-inĩ ũkambĩrĩria koci ũgathiĩ wega hagakinya handũ either ĩkarehe thĩna kana bithi ĩkarehe thĩna maũndũ makaritũha na ĩgatuĩka ya gũkwama. Stored project yona relationship ukambĩrĩria handũ maũndũ nĩ mega mũraigua wega mũno maũndũ nĩ macoka magakinya handũ mũndũ agathiĩ quiet agakira relationship ĩgakwama. Stored projects na nĩ tũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marũgamaga ukambĩrĩria kawĩra ka biacara wĩra waku no gũkahurutĩra gagakinya handũ gagakwama. Ũgakinya handũ ũgakwama ũkarigwo Mwathani gaka nĩ gakarĩka. Na reke njuge atĩrĩrĩ ona andũ a Ngai rĩmwe ũngĩmarora no wone ta makwamire. Ngai nĩ akoragwo na kĩrĩa igwĩta in quote stored projects. Warora ũkona ũyũ nĩ akwamire. Ũkarora Daudi kamwana kanini gaitĩrĩrio maguta nĩ gũthurĩtio tuĩke mũthamaki wa Isiraeli. Haleluya. Gagagĩkenaga gakamenya maũndũ makwa nĩ magacĩra. Niĩ nĩ ndeka atĩa niĩ nĩ ndaumĩra niĩ maũndũ makwa nĩ magĩra. No unfortunately ũgetera mĩaka 13 ũreciragia atĩ rĩu the next thing nĩ ũrengeye gũkũharĩrĩrio ikarĩre gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki ũgakora mĩaka 13 ũrora nĩgetha ndũkoragwo nĩ wakwamire. Ona baba wanyu akaiga gwĩciria mũnabii ũcio nĩ arĩ na thĩna ũyũ na nĩguo anyaririrwo brother ciaku makorora makarigwo nĩ kĩĩ kĩũru nawe tondũ nĩ wakwamire. We project ya Ngai no for 13 years tũrĩ mũndũ ũngĩra ũndũ tondũ nĩ wakwamire. Na wakwamire. Ibrahimu nĩ gũgũtũitha wa rũrĩrĩ nĩ gũkũrathima na agakwĩrĩra maũndũ manene mũno ndũrĩrĩ ciothe ikarathimwo nĩ ũndũ waku. No mĩaka 24 ũgakwama. Andũ marakũria Ibrahimu ithe wa rũrĩrĩ ũhana atĩa na ndũrĩ kana ona kamwe gaku. Ũgakinya handũ ũkarigwo Mwathani kaĩ onawe wĩtherũ ũkarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa. Wĩ project ya Ngai na nĩ wakwamire na ndĩramenya ngĩaria nawe nĩ ũraririkana maũndũ Ngai akwĩrĩire no ũrarora mũtũrĩre waku ũkarigwo Mwathani niĩ no nĩ waragia ũhoro wakwa kana waragia ũhoro wa mũndũ ũngĩ. Mĩaka nĩyo 5 nĩ yathira nĩ yakinya 7 10 nĩ yahura na hatirĩ na sign atĩ nĩ harĩ ũndũ ũkahanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Are you serious? Nĩ weraga kana waragia na ngerekano no nĩ harĩ handũ tũkinyaga tũkauga ngwĩciria ayusaga parable ahũthagĩra parable ndaminĩte Ngai ndaminaga ũguo. Ũkarigwo Mwathani ũguo waigaga-rĩ no gũkahinga tondũ nĩ wakwamire. Wĩ Misiri na nĩ watuĩka kwanja ũkoretwo kũrĩa kwa Firaũni na nĩwe watuĩka the deliverer of your people. Ũgacoka oro rĩmwe mũkahĩngĩcana na Firaũni ũkaingatwo ũgekora Midiani kwa Jethro. Ũreciria nĩ mĩaka 3 nĩgetha Ngai akũharĩrĩrie wethe ya mĩũthi honokia andũ aku ĩkahũra mĩaka 40 ũgakwama kwa thoguo your father in law ũgakwama for 40 years. Reke ngwĩre especially for us tutuĩkĩte atwathi gũikara kwa your father in law hau nĩ hakohe haritũ ti hahũthũ. Musa ikarire kwa Jethro mĩaka 40 project ciake ciothe ikoneka ta ciakoma. Hecigo cigenagia mũno ciandĩkĩtwo thĩinĩ ibuku rĩa Joshua 21 na ndĩramenya no cithome haha tondũ nĩ ciandĩkĩte. Ngũthoma Joshua 21 kuma mũraini wa 43 maandĩko maraiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩhe Isiraeli ũhurũko mĩena yothe o ta ũrĩa erĩte maithe mao na mwĩhĩtwa marĩkia kwĩgwatĩra bũrũri ũcio ũgĩtuĩka wao magĩtũũra kuo. Nake Jehova akĩmahe ũhurũko na mĩena yothe o ta ũrĩa erĩte maithe mao na mwĩhĩtwa. Gũtirĩ thũ ona ĩmwe yao yahotire kũmetiria nĩgũkorwo Jehova nĩaciheanĩte moko-inĩ mao. Gũtirĩ kĩrĩkanĩro ona kĩmwe kĩa maũndũ marĩa mega Jehova amerĩire gĩtahingirio. Ciĩranĩro icio ciothe nĩ ciahingirio. Ũyũ nĩ Joshua ũratũhe summary ya maũndũ manene marĩa Ngai erĩire Ibrahimu akĩrĩra Isaac na akĩrĩra Jakubu atĩ nĩ ngamahingia. Nĩ monekanaga me kũraihu mũno no rĩu Joshua nĩ ararũgama ta mũira akaiga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai erĩire Ibrahimu wagĩte kũhinga.
Ibrahim toko ni akuire, ona Isaka na Jakubu ni makuire, no maundu maria amerire tinyaka mahikirie ni ndi haha ndarugama ndi umwe wao ndiana ta njiaro ya Ibrahimu, Isaka na Jakubu njuge maundu macio mothe Ngai ni amahingitie. Reke ngwire my brother, my sister, Ngai ni ahingagia project iria ambiriria. I don't know, no ikare ona no kinye handu no ruci mwihoko wone Ngai tari kwiyarithia eyarithagia, wone Ngai ta minago guo, no ukinye handu wone ta Ngai ariganirwo niwe, ni wakwamire, ni watwikire stone, andu marakwirorera magatheka makarigwo ria nowe watwiraga maundu manene makahanika thiini wa muturire wake, na riu ni kumuteithia turamuteithia na riu ona ndari mundu angiteithiria, magakurora makarigwo ni atia. No reke ngwire gutire kiraniro ona kimwe Ngai akwiriire, na niguo ndenda gukumiriria muthenya wa umuthi na kiugo kiu twathoma ati ni kuri hindi ugakinya utanaima muoyo-ini uyu uge gutiri undu ona umwe Ngai anjirire ati ni akahingiria wagite kuhinga. Reke ngwire ona onekana takirite Ngai no arakurumbuia, ona onekana takirite, onekana tataragwiciria, onekana ta bairo ciaku ateire iuturago haria waimirire, reke ngwire Ngai no aragwiciria. Ciana cia weru-ini matuko bote ni mangiathekereirwo, ni mangiathekereirwo mete andu matari kwao, aria ni refugee ni andu agutura mama maceraga. No reke ngwire muthenya mwe wa mithenya Ngai akihingia ciiraniro iria maithe mao. Na reke ngwire angikorwo Ngai ni akwiriire undu hihi wari teenager riu ni uhurire thate ni urarigwo guguthi atia thiini wa hokeku wake, Ngai ni ekuhingia tondu undu uria wothe Ngai aiga ni ahingagia, na ciiraniro ciake ciothe ikoragwo ci na amen kuri aria macietikia. Niha uradauti Ngai ukarigwo Mwathani, did you mean it? Mwathani ni waragia ciakwa kana waragia cia mundu ungi? Mwathani ni kwiyarithia wiyarithagia kana gwathiaga atia? No nyite kiugo giki muthenya wa umuthi, na no thie mbere ya Ngai umwire ndina confidence hati gutire kirikaniro ona kimwe kia maundu maria mega Jehova anjiriire gitakahingio. Ciiraniro icio ciothe Ngai ni egucihingia tondu Ngai ni arikagia stored project, ndagagambia ona kana kaga ability ona ndwaraga akaremwo ni kurikia mwako wake wi mwako wa Ngai, na no agakurikia at the proper time. Kahinda ka Ngai no kari no tanaima muoyo-ini ni ukarugama weguo kona iguru na uge gutiri undu ona umwe Ngai anjirire atahingitie. Tutigicokerere mirugidicio na rwimbo rwitu muthenya wa umuthi. Pairo ciakwa nguru thio citio sathie reke rugakorwo rwimbo rwaku ukorwo rwina muthenya wa umuthi, rugukorwo rwimbo rwaku very soon, tondu Ngai ni arate fairo iyo turaga nacio akuhingicia wanga. Ngai angirogocwo na ritwa ria Emmanuel rirotio, amen. Fairo ciakwa njeru thio cite ucarie njeru, Ngai mutu giandu ari okuona ni aturaga muoyo, ritwa ria Emmanuel rirogocwo. Hallelujah. Yeni Ngai teithio tao Tigaga kuria tukana ni datoithekire nisiri titoire dekana ni Ngai re fairo ciaga Ngai re fairo ciaga. Hallelujah. Oturaga Misiri titoira de kanani Ngai re fairo ciaga de kanani Ngai re fairo ciaga. Hallelujah. De kanani yaku ni roka, Ngai ni egukuhe fairo ciaga tondu Ngai ni Ngai ucenjagia rugano rwa ciana ciake. Ngai agirogocwo. Kariuki Batia, my brother, Ngai akurathime. Welcome back. Nindakena ni gukuona
Ruse Wajiro, Ngai akurathime my sister, nĩ ndona message yaku. Kathe Kid blessed we kirathimo, Ngai akurathime na gutuge. Thank you nĩ ũndũ wa kũnyũmĩrĩria ona nĩ ũndũ wa share message ĩno. Karathi Harlon, you are a blessing. Ngai akurathime my brother. Felicia Kalemi, Ngai akurathime na gwĩke wega. Thank you nĩ kwĩrorera. Jane Munyere, nĩ ndona message yaku my sister. Ngai akurathime na tuĩke wa gũgwĩka wega. Ngai nĩ aninaga nĩ arĩkagia project iria ambĩrĩria. Na wewe project ya Ngai ndio nĩ ho kwamĩte. Ndio nĩ ho ũrarigwo kana Ngai arĩ serious kana nĩ kwĩarithia yarithagia. Reke ngwĩre nĩ ũkarũgama ta Joshua uge gũtirĩ ũndũ no mwe Ngai anjĩrĩire nĩ akahingia. Ũnjĩgie niĩ kana ciana ciakwa kana mũtũrĩre wakwa Ngai atakahingia. Thiĩ na mbere kũmwĩhoka, thiĩ na mbere kũmũcũthĩrĩria. He is actively acting on your behalf. Nĩ arakũrũmbũiya. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na gwĩtwĩkĩra hinya thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Na watũririkania atĩ we Ngai ũteaga bairo citũ ngũrũ ndũkambĩrĩria ingĩ njerũ. Amwe aitũ nĩ tũtũraga handũ tũkarigwo haha nĩ tũkoima tondũ o ũrĩa andũ matũĩ tene noguo maratuona mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtũraga twĩrũraga werũ-inĩ makarigwo kana nĩ tũkegwatĩra gwitũ. Amwe aitũ tũtũraga tũrĩithagia mahiũ kwa Jethro makariganwo kana Ngai na mũbango ũngĩ na mĩtũrĩre itũ. Na macio makĩhanĩka nĩ kũrĩ maũndũ manene watwĩrĩire rĩrĩa twacemanirie nawe, rĩrĩa twamenyanire nawe ũgĩtwĩra nĩ ũkameka Mwathani. Ciĩranĩro nyingĩ twanegwatĩra tũgoka mbere yaku tũkahoya na tũgakũmatha twĩna ma nĩ ũgacihingia. No nĩ tũkinyĩte handũ tũgakua ngoro tũkarigwo Mwathani ũguo waugĩte nĩ ũgeka ũguo waigaga no ũhingie. No hoere my brother na my sister arĩa me handũ ta hau mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani ndakũhoya ũmerũhĩrie hinya, merũhĩrie mwĩhoko nĩgetha mamenye atĩ ũrĩa weranĩire nĩ mwĩhokeku. Na torĩa Joshua rũgamire akiuga atĩ gũtirĩ na kĩranĩro kĩmwe Ngai weranĩire ũtahingirie, ũngĩmahe courage ya kũmenya atĩ maũndũ marĩa weranĩire igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wao nĩ ũkamahingia. Maũndũ marĩa weranĩire igũrũ rĩgiĩ ciana ciao nĩ ũkamahingia. Maũndũ marĩa weranĩire igũrũ rĩgiĩ mawĩra mao ona kana biacara ciao Mwathani nĩ ũkamahingia. Nĩ ndamarathima hana ta ndungata yaku na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Nĩ tũrahoya ũkuikeni maũndũ macio na nĩgetha mahanĩke torĩa Daudi aigire atĩ ningĩonera wega wa Ngai ndĩ bũrũri wa arĩa matũraga muoyo. Aya matigũkoma matonete maũndũ marĩa wamerĩire ũkĩmahingia. Nĩkĩo nĩ ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku. Twĩke wega no tũtindie na thayũ thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Mwĩkĩrathimo na nĩ mũngenagia, nĩ mũndathimaga nake Ngai amũtuge ũrĩa mũndũ wega. Peter Njoroge, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndona message yaku. Mũtindie thayũ. Mwĩkĩrathimo na asanteni sana. Thank you mũno.